ciana cia airetu. Nĩ tũcoke page ya page 39. Page 39. Tuone ciĩgiĩ mathako. Ateng'eri matiganĩte kama mbica ũrona hau nĩ airetu ateng'eri. Ici nĩ njorua cia thĩ. Ithuĩ no twage kũmatambũra gũkũ Kenya, no mũngĩtwarana na aya na kũrĩa nja. Hau ndĩrona Milka Chemos, ndĩrona Faith Chemngetich, ndĩrona Mary Keitanyi, na ndĩrona aya nĩ makĩologize nĩ gwĩkatĩa nĩ maracakaya na mũndũ ũcio gwĩtwo Tirop, na makiuga nĩ ũndũ rarĩ na kĩeha na makaiga tarũ Helen Obiri nĩwe ũrona haha nĩ ũrĩkũ harĩ aya ucio gatagati Milka Chemos. Helen Obiri nĩ araririe no ngĩrora tarũ ũyũ wĩ gatagati ka unaona ucio wĩ gatagati ũkĩndĩte tũraini o harĩa thutha etagwo Faith Chemngetich ngumo muno nĩ njorua ihenya rĩa thĩ ĩrĩa 1500 nginya Olympics. No Milka Chemos na anahotana na hau kabere nĩ 3 times London Marathon ũyũ wĩna kagoti ka jeans tagwo Mary Keitanyi. Nĩ andũ me ngumo muno rĩu maraiga atĩrĩ tarũ araiga atĩrĩ gwĩtwo Obiri nĩ ũmwe araigire we have lost an icon whose career was just taking shape. Yani karitu gake gwĩtwo Tirop nĩ ndikarajagĩrĩria gwĩka atĩa kwĩyaka kĩmahenya haya ngumo nĩ twate njorua nĩ ma angĩ nĩ maraiga twarĩ nake kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan hĩndĩ ya mathako make rĩu nĩ maramũririkana no rĩ arĩ njovio na mũndũ ũraragia mũno na mũndũ ũrendete kũrĩa story ararĩ mwega. No ũngĩthiĩ page ĩno ĩngĩ rĩ tũtanathiĩ rĩ ũngĩrora airetu aya rĩ me ngumo na me mbeca mũno no matirĩ na pressure cia njuĩrĩ tindio gĩkĩra mawivi ngamatu ngamangirigana rĩmwe ũtũro mwega ũtũro mũhũthũ natural beauty hiyo ni observation njega muno kama huu tigotinda haha atĩ niko salon sijui tuma 20,000 maisha mega maisha mahũthũ kwanja taru we wetagwo Faith Chemngetich rĩ agĩteng'era arakoretwo agĩakana agĩakana rĩ nĩ ũndũ wa kaingĩ nĩ mekĩraga kĩndũ kĩronania nda haha nda ndũ ni andũ amwe magĩte thoni makĩmũruma nĩ mamũragia ke atĩ nĩ angĩakavire hau na ĩyo nĩ kĩrema gĩa kuonania nĩ aragĩte mwana na akiuga we ndangĩ apologize which was ndaigire ngenete mũno atĩ mũndũ angĩgĩa mwana rĩ nda yake ndĩcokaga ũrĩa ĩrarĩ. Niĩ njĩraga andũ live and let live gũtinda ũgĩtuĩra andũ cira atĩ anga nĩ ahumbĩre arabu gũtikĩagaga andũ agũgĩtara andũ ma professional umuthi kwina mibira kama u andũ marũmagĩrĩra mũbira na mathomere group of schools umuthi kwina mũbira page 38 mũbira wa Champions League tuigĩrĩre kwina mũbira wa group A ũkorwo gatagatĩ ga timu ĩtagwo PSG ĩno nĩ ya Faranja nĩkuo Messi athire no njũragia Messi athire kwe megũthoko magĩthaka na timu ĩtagwo Leipzig RB Leipzig nĩ ya kũrĩa Germany hau ngũigĩrĩra PSG hena Club Brugge ĩno nĩ ya kuma Belgium ĩgĩthaka na Man City hau nĩ Man City ĩrarĩa haya group B rĩ kwina FC Porto ĩno nĩ ya Portugal ĩgũthaka na timu nyendete mũno ĩtagwo AC Milan hau dio haya Porto ĩgũkorwo kĩharo kĩao gĩtagwo Estadio de Dragao nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Portugal. Haya mũbira ũcio ũngĩ mũritũ mashabiki arĩa marũmagĩrĩra mũbira nĩ megũkwĩra nĩ Atletico de Madrid nĩ ya Spain ĩgũthaka na Liverpool hau nĩ Liverpool no na mũthaki ũhũrĩtwo mbica hau etagwo Luis Suarez athakagĩra Liverpool koguo nĩ megũcemania na timu yathakagĩra tene hau tũroigĩra Liverpool. Group C kwĩna Ajax Amsterdam ti Ajax yasa nĩ Ajax Amsterdam nĩ ya kuma Netherlands na ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Borussia Dortmund ĩyo nĩ ya kũrĩa Dortmund nĩ ya Germany haya kwĩna timu ĩngĩ ĩtagwo Besiktas rĩ nĩ ya kuma bũrũri wa Turkey na ĩgũthaka na Sporting de Lisboa nĩ ya kuma kũrĩa bũrũri wa Portugal. Haya group D rĩ ici nĩ timu njũĩ mũno hena Shakhtar Donetsk nĩ ya kuma Ukraine na ĩgũthaka na Real Madrid hau nĩ GG. Haya International ya kũrĩa Italy andũ mamĩtaga Inter Milan ĩgũthaka na Sheriff nĩ timu njerũ ya kuma kũndũ gĩtagwo Moldova icio nĩ ngucanio cia mũthĩ na white team ya Arsenal nĩ ĩrathakaga ngucanio ya ligi ya Ngeretha na maraima draw ya bao 2-2 magĩthaka na Crystal Palace na mũthenya wa Saturday timu ya Manchester United na matirenda ngwete mũno rĩ nĩonirio kanyoni wa ng'ethe no wamĩgũthire nĩ timu ĩgwĩtwo rĩrĩ ĩthakagĩra Kings Power Stadium ĩtagwo Leicester City. Manchester United ya ligro bao cigana inya nĩ Leicester City bao timu ĩyo yaharũrũka thĩ atĩa ĩraharũrũka ta ihiga mashabiki timu ya Manchester ona ira matirenda gũka wĩra ndĩroraga one mũndũ wa Manchester United ndenda gũka wĩra
ati Manchester United ikahurwo ni Leicester 4-0 4-2 Ogo neta marafiki FC ikihura taru marathaka na Rware kwanja weekend no etagwo Rware FC gakorwo Nyeri derby neta marafiki FC ihure Kariobangi Sharks one pijio ya mbere ya Standard ile taroria kwiritwo horo wa nigukuonia twathi Standard nigukuonia uria kwiritwo horo wa ngucanio gatagati ka Man City magithaka na tarwa handikitwo huwa green tuonio tu nigetha tuthie ngathe tutika break ni mubira ati Man City look to Jesus for tonight's game. Detago Jesus. Detago Gabriel Jesus. Ate Jesus. Rekali. Wamwita Jesus yego tikatare Jesus Christ. Ni muthaki wa Man City. Detago rudo na nikenda kwiro harore ati Man City look to Jesus for tonight's game ugithoma. No araminya tiri mwandiki wa rugano ruu. Man City he muthaki wa wetagwo Gabriel Jesus. Jesus. Riu ne akihititie tondu agitwekereire riri tukiri uguo. Niguo ritamukagwo. Tondu riu ni ndeciria ni Jesus Christ. Tugucokeria thutha kainde gatari kuraya. Asante vijana.